uge wa umuthi hedirea ureciria uhoro wa maundu maku tigaga gwiciria o maku tu o mare mangi kuguna we mwene ni wega gwiciragia kana uri undungika ugune mundu ungi mundu ura wakite ruthingo ruru ndigwiciria handu ha hari ha muguna kana hari undu ari eka naho gwakene na guku thini no kuma haha ni ha mugendi muturi ndahandire nigetha aikarage rungu rwaguo no ni mugendi na muhituki ngukorwo kihituka au neiru eyuwe kiruru-ini giki maundu maya matiri undu maguna mwari maguna mwene ho no ni magunaga aria marahituka hindi iria ugwika undu wi uragia uhoro wa mundu ungi na to mundu uria ui ni nginya mundu utoi ucio witagwo mugendi na muhituki ugiaka gwaku gwa guikara akagira agendi na hituki handu mangiu na iru nawe ukarathimwo o kaundu kanini tu uge wa umuthi.